Atatu aya mahofanĩirio nĩ mũingĩ na ũrĩa uma na matũkũ ya kũrĩa marerĩkana atĩ marĩ ngeni-inĩ ya mĩkorana ĩrĩa kiumia gĩthiru yakorirwo ĩkĩũraga mũtwarithia ũmwe wa bodaboda gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro Jacob Juma, na ũrĩa nĩ ũmwe wa atwarithia bodaboda gĩcigo-inĩ gĩkĩ, nĩaugire kwĩrwo aya makoretwo marĩ mũigua harĩ ũtungata wao kwa ihinda iraya, kuona nĩ makoretwo makĩmanyamaria mũno mathaa ma ũtukũ na njĩra ya kũmaiya o ũndũ ũmwe na kũmagera ngero. Basi sisi tunafanya kazi mpaka usiku. Sasa tukifanya kazi mpaka usiku, hao watu wanatuangamiza. Tunakaa na uoga, unabeba mtu, kumbe mtu ni mkora. Ukimfikisha mahali anatoa kisu, anakuwekelea. Sasa sisi tumeshukuru kuchoma hao watu, na tukipata wengine tutaendelea kuchoma bado hatujatosheka. Na tutapelekea serikali tena hao watu, tukishika tutachoma. Makiheana mũhiano wa ngero ĩrĩa ĩkoretwo ĩtũngĩtio mũingĩ nĩ kwĩrwo aya aikaria a gĩcigo gĩkĩ nĩ makorirwo makĩũria maabitha ũgitĩri makorwo magĩtacũkia makinya ma kũgatha ũgitĩri makĩria thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Serikali hili ambayo imepatiwa jitihada na imepatiwa uwezo na rais wetu wa Kenya kuangamiza hao waizi na kuangamiza ufisadi, iangalie iingie ndani na hii gari, magari ambayo imepatiwa iingie ndani. Kama ni mashini area, kama ni Barnaba area, tukue na gari. Hiyo gari ni ya patrol usiku na mchana. Ritana harĩ arĩa matigarĩrĩire gwoka nĩ ũtũngania wa ngero cia mũhĩrĩga ta ũyũ nĩrĩkorirwo rĩkĩheanwo makĩũrio makorwo makĩgarũrĩra kuona makinya marĩa mametereire kuma kũrĩ mũingĩ matirĩ na ũtiganu na marĩa matũngirio aru nao mũthenya wa ũmũthĩ. Watu wengine wanapata tabia kama hii ukishika njia tu ni mchoma. Hatuwezi kuwa tunaenda nyumbani saa moja kama. Maabitha borithi na arĩa makinyire ndagĩka nini thutha waya gũkorwo makĩmundio mwaki manire ta eroreri matarĩ na wĩki thutha wa mũingĩ gũkorwo rutĩte mũkana kũrĩo wakwa gũkorwo magĩteithũra aya. Njeta TV kuma kaunti ya Naikuru. Njeta Kamau wa Nyagũthiĩ.